Thengi muno muno kwa TV gakunyita ugani muno tafaraine ko gwatheruka ikireka ria keri ndakorwo ngenegererio muro ni Muiruri John Mo na ngakihoka ni akorwo gutwarithia na mbere na njira njega na ni ndagiuka no mbere ya twambia tafarira ya umuthi nguririkania guku kwa TV twina uhoro mwega uhoro munene uhoro wa guguteithia no uhoro wa gugutongia nguririkanie ati twina Duzika na Gikuyu TV ririkana uri weka no gutuma Gikuyu TV kuri 4454 kana 4454 ukorwo ugituma na walikia gutuma message yo ni ukorwo igwitia pin ya mpesa yaku na make sure kana ukorwo utigereire ati mpesa yaku ina shilingi ta 10 uguo niguo tondu message no ukorwo kirega shilingi 10 yarega 10 riu ni ukurehera ritwa Jeremy Medical Services ndukamake tondu wi kinyaini wijira-ini ria njega ririkana uri urathaka maita maingi no gwina mweke wa gucinda na ngiuma hani ukorwo ikunengeria 10,000 kana wikino tukorwo tukunengeria shilingi 10,000 na mwisho wa uhoro nguririkanie ni kimajika kia mbeca turakorwo twikuhe nuthu milioni ukorwo ugitokana ukorwo ugituika millionaire muthenya wa Jumatatu tukorwo na Bishop John Kamau na tukorwo tukeriria uhoro wa micii na ono muthenya agiukire tukorwo tukirunga meri matatu megi micii tukorwo tukimenya kana ngwiraga mucii niguo ka unit karia kanini muno ga bururi na ngwiraga maita maingi na maingi mucii ugithuka ginya family ginya bururi no akorwo ugithuka no muthi Bishop ni agiukire abe atugeithie na atwire wiki yake ri irahanaga atia Bishop wi mwega ndi mwega pio mwangi geithia mwero ri no mwire wiki yaku kuma twirigaine ri irahanaga atia wow ni ndakugeithia ringi mwiroreri wa Gikuyu TV haria hothe uri mahinda-ini maya githika muno na tugicokerie Ngai ngatho tuyamu ni gutuhe weekend njega na riu muthi twi mwambiririo wa wiki oria ngukwendithiria kugena wiki njega muno nie ni njitagwo Bishop John Kamau wa Sicilia na wikendi yakwa ndirari njuru Mwangi turari na ibada njega na wiki yo no ngionete Ngai agiturathima na maundu maingi na kogo ngakimukenerera ona ni undu wa gugikorwo ningi ni ahotithirie gucoka nigetha twaranirie na family no i haha na ningenete Mwangireke njuge ni tukoretwo na respond njega ni nyamukagira thimu kumona nyuki kuma Nyahururu kuma Mombasa ni ndirakena muno tondu Gikuyu TV ni thiete kunene muno na ni nyamukirite message cia andu aingi na ngi tukahoya nao na no nyende kwira ati onoko no ngukiuga ungikorwo wi area ya Nairobi na no wende mataro ri ukatujire haria kanitha-ini ni gukorwo ngikwira haria gukorwo muthenya wa Jumatano uka ni tugucemania nayo wa moja kwa moja na Mwangi tutana Jereke nyambe nguhe ngeithi tondu nie ndi mutume ngeithi kuri we na ndahota kwanjiriria kwaria njoke ndiganirwo na ni uru riu ri he mundu wa kuiguira ukiuga atiriri ati kana ungithi na rokori no uthinjirwo he bata kumenya no uthinjirwo gaburi ndenda gukwira hari mundu wa kuiguire taru he anti umwe mutumia umwe njetaga anti wa kuria Naroko na muthuri we nake tumwitaga Uncle Jonah na mutumia ona getagwo tumwitaga Auntie Rose no ne Uncle Jonah na Auntie Rose Auntie Rose riu ri andu acio maranjirire ngugeithie muno na matwirораgira muno kuria Naroko na riu ngwire kwa Uncle Jonah mburi ona ungienda gukiria thiku wiki nyima digirira ni mwathire riu ngwiciria ni ithuĩ tureyoha ne muthenya ũmwe gĩthondeke tũgĩcerera Uncle Jonah kuria Naroko ni acinaga mburi na ni ari na ciake riu koguo ni muthuri murathime iyo ya gucinwo ri iyo ni ngwenda ni njui kiu nikio wirire baru igere itatu ri itinginama ndukimugeithie nigetha akiigwe ni urathi na Uncle Jonah na Auntie Rosa ndamugeithie muno mwikura mwana wa Naroko ngeithi cianyu cia kinya na gabuni tugoka kuria ndietagirwo kindu kingituma nyongerere kilo ngarega guthie tondu he andu manegenaga kilo ciakwa ni nini koguo kuu ni tuguka metagwo the Kuluos atithe the Kuluos Jonah Kuluo tagwo uguo Kuluo obas
Linaetia nĩ maigua na Bishop John Kagotho nĩ anjĩrĩte gũgeithia mandĩ nĩ ũrahĩtũkire no ndiakĩhotire gũkũgeithia nĩ maũndũ nĩ magĩtũingĩire andũ rakĩmenya no rĩu ndakiuga ũmũthĩ rĩ nĩ anyandĩkĩire message koguo Bishop John Kagotho wĩ Njoro nĩ twakũgeithia na geithia andũ a Njoro no geithia andũ a Njoro mũno nĩ manjũĩ kũu manjũĩ Kamau Hosana ndĩkwĩra nĩkĩ Kamau Hosana ngeithi nĩ ciakinywo nĩ Kamau Hosana inyuĩ andũ a Njoro na rĩu gũkũ ndĩmwĩtaga Bishop Kamau John Kamau wa Sicily kabisa na nĩ akinyia ngeithi icio one ũguo nĩ gũkĩhana Mwangi ũguo nĩguo kũrahanaga rĩu tũririkanie andũ Uncle Jonah na Auntie Rose merĩ andũ a Naroko atĩ gũkũ nĩ tũrahena ngiri magana no wiki ĩno tũramba kũmanengeria ngiri 10 makorwo magĩtũma message ta rĩu ũmũthĩ ndĩrenda kũmoria kĩũria kĩhũthũ mũno kĩrĩkũ no munini wa mũtongoria wa bũrũri rĩ nĩ William Ruto kana nĩ Kalonzo Musyoka Kalonzo Musyoka William Ruto B Kalonzo Musyoka mũkorwo mũkĩndũmĩra A kana B na wahota gũkorwo o rĩu ũtũma maita maingĩ na ũguo wiki ĩno ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi ngiri 10 na mũico wa ũhoro nĩ twakorwo twĩkũnengerire ngiri 500 atĩ ndauga atĩa ndaũria no mũnini wa mũtongoria wa bũrũri A nĩ William Ruto kana B nĩ Kalonzo Musyoka ukorwo ũgĩtũma A kana B kũrĩ 40454 inya gĩbũgũ 454 ukorwo ũgĩtũma anja A kana B na wiki ĩno tũkorwo twĩkũhe ngiri 10 o ũrĩa ũkorwo ũgĩcokia kana ũgĩthaka maita maingĩ no gwĩ na mĩeke mĩingĩ ya kũhotana Bishop wiki ĩno rĩ tukiaria ngũra njĩra atĩrĩrĩ atĩ hiko citũ rĩ twatigĩirie arata na hunjia na amami na sister citũ no wacokora njĩra atĩ hiko kĩagĩrĩirwo nĩ gũtigĩrwo Ngai rĩu rĩ ngwenda ũtwĩrie atĩrĩrĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩhokera Ngai kĩhiko tũtige kwĩhokera arata amami brother citũ na sister citũ twagĩrĩirwo nĩ kwĩhokera Ngai kĩhiko atĩa very good nikyo mwiroreri umuthi trend twari uhoro wa kwihokagera Ngai kihiko tutige kwihokera andu angi o toguo mwangierethera wega tutige kwihokera arata kana your sisters kana your brothers ati nio makuroragira mutumia ka nio makuroragira muthuri ndiugaga ona angiota matumite nimetumaga wira na maretuma wira uria ugutuma we muturire waku uhingicike na ru mwangikirekere ndenda gitumi kya nyende twariririe ndete no nĩ rĩrĩ nĩ tondu nĩ twariganĩirwo he handũ twakĩrũkire ikinya tukihana ta tũiga Ngai kando ya kĩhiko gitu tukihana ta twa accommodate maũndũ mangĩ no Ngai tukimwira ambe aikare harĩa nja na mwangigiari ũguo rĩ ndenda twanjĩrĩrie o handũ harĩa hakũrania kana rĩrĩa andũ marorania hau niho twambaga kuga atiriri andu ni matigire kwiraga Ngai atiriri Ngai ndaguthaitha uhe mundu uria ujagirire makiaje kwikiraga masharati mao haria wongereire na ti uru we gukorwo wino uria wendete tondu mundu ari undu uria endete no na Jesu endete kuhonokio na ruo ruria rwari mbere yake ri ni arereire Ngai akimwira atiriri ndaguthaitha awa korwo kwahoteka ri jehereria ikombe kiriku ikombe giki no muno ri ti wendo wakwa wikike indi ta wendo waku wike atia wendo wa Ngai ukorwo ugikika riu ndenda kuga atiriri mithingi ya kihiko ri yajagia kuregera hau uguo tondu no hana no lazimisha Ngai ndio kana ndakwirire ga story gaka ni ndaugire last time ka juge tha ici Naroko 2007 hidire ko umirire barari ndakoretwo indi na mwaka omwe ona ndajiriria kanda mwaka omwe bare gikiumira ino ya nurakimenya ginya undu ndambire guthamia family ngiamba ngĩtigwo ndĩika no rĩu ni ndari na mushirika omwe na mushirika ũcio ari mũnjaruo na kari kamwana o kanini
no rure ithu ni twakihoyaga muno as a church na tukakira mundu ni akorwo na oriendete no indi irangai atiriri ona nyendete ng'ania ri reke wendo waku wikete wendo waku wikike riu kamwana kare ndiria bara yake anjirie kanjirire atiriri inyuĩ Agĩkũyũ inyuĩ mumenyege ni mwendete kuhoya muno ndirauga uguo ni ciugo ndirakovia kuma kuriko kari o kamwana kanini no kari mwarimu na ni gakirakarite muno hakiji inyuĩ mwendete kuhoya muno tutaru Ngai ni araugite Raila no gwika atia ugucinda no riu inyuĩ murathinia Ngai muramwira murenda Kibaki ni ukufast no kurara kanitha-ini mukiuga Ngai riu ri Ngai arakiuga okay ni mwakihoya Kibaki ni ngukimuhe Kibaki no na inyuĩ mwiharirie gucemania na giboko kiria mugucemania nakio riu agakinjira atiri ni kiru pastor thaa ici inyuĩ no inyuĩ murahurwo Githumo ni inyuĩ murahurwo Mombasa ni inyuĩ murahurwo uguo Naroko yani ni ciugo tukanjirie ndiriganagirwo no ni ndikendete ndorore twacokire tugikinyitana moko ndi twagire na handshake tene na tugikenderea na injiri no ona ciugo iria kanjira inyuĩ ni mwendete kuhoya muno na njuge atiriri kwanza andu aya turaria ruthiomi ruru we are very prayerful it is very true we are very prayerful no kindu kimwe njui kundu kuingi ni tukihoyaga no ni kuingi nakuo ni twiraga Ngai wendi wake wike atia ni twiraga Ngai wendi wake uhinge no riria guoka maswala ya marriage urakora muiritu omite kuna riu ni ndirikanaga ona njerete ndimwe Tanzania kuria ire muiritu murata wakwa family yao ni arata akwa ndathiete kuhunjia na nio makeni hostete na ni tongire na ndereti teno utuku muno nio maugaga ni ndingiciarirwo thina-ini ndirona thina alamu ningi toke ike kwi mundu wina thina hapana hau ni ndekate Ngai onake ri ni ahe mundu wina ngari mundu ra drive mundu wina nyumba mundu wina indo riu ngakiuga atiriri Ngai nake ni mwihokeku kiria wahoya nikiohea nikiohoya uheagwo tondu riu riria wauga urenda mundu ucio urenda mundu hana utarie muthomu mwiku atia ndungihikira muthini na andu makarigwo atiriri njira cia Ngai cia gugucerera Mwangi ni nyingi muno njira cia Ngai cia gugucerera he mundu uratumire gakiri karona ni mutumia waumagirirwo ni Ngai utuku muno na Ngai akimwira rucio muthenya ni ngoka gugucerera mutumia giukirai agikirugai akiruga kihariria nyumba agitheria akigwa kong murango-ini akimenya riu Ngai nio Ngai nioka mutumia guthi kuigura murango ri aracemania na mbega uranunga akimwira woi mama naomba unisaidie chakula akimwira wita umatauma kwanza ni ureka atia ni uranunga na nyumba ino njetereire mugeni wake wagitio wafata muno airitu munjigwe na anake munjigwe akimuingata mwanake ucio agithi agwikaikara ningi nginya akihura kiria spray ni Jesu ndagakore munugocio gamwana kanini gagiuka gatengerete gakienda gakimwira woi ni ndengeretio ni andu hitha gukugwa kuria andu marenda kuhura mutumia agimwira riu we wathi kuiya indo ciene wora urenda nguhithe ku kamwana agikera tauma na akihinga murango agicoka kihura spray woga mundu akaura spray gugiuka mutumia wa tatu na kana agiuka akiringa akihingura riu are maita ma mothe areciria noje riria ahingurire ri akorire ningi ni mutumia na kana akimwira ndaguthaithai uhere mwana uyu wakwa tuirio ito tutirigite kuria akimuruma akimwira thie na kuu kwenda kabisa murorura mumite kwanyu mukona guku noguo mungiuka kuhoya irio tathie piu kwanza ni mutigathukirie mudi uria ndina no agikeno kiria ndina kio tu Jesu ni arekate ndina mugeni wa gitio ndio ukiuga ni Jesu akuga ndina mugeni wa gitio kimwira thie piu
Gũgĩgĩtuka gwatuka agĩkoma gĩkiumĩrĩrwo nĩ Jesu ũrĩa akiumagĩrĩrwo. Mũtumia kuona Jesu akĩmĩre rĩu ũndugithirie irio wathambirie nyũmba ndĩkatĩ ndatinda nyũmba ngwetereire nawe ndũroka. Wacha kwandiga matawa-inĩ kuko nĩ ndukũ ici nĩguo wandiga matawa-inĩ wandiga ndatinda ũguo cubaĩte ta kĩrimũ. Jesu akĩmwĩra ngũcereire mũthĩ ngũcereire maita maigana? Matatũ. Ngũcereire maita matatũ. We mũirĩtu ũyũ ũrĩtio nĩ andũ igana ũkĩmaregaga ũkĩmaingataga mwanake nĩ irĩtu igana ũroraga ũkauga onao ti kĩrathi gĩaku. Jesu amũrĩa ngũcereire maita matatũ. Mũndũ ũrĩa wonire wa mbere waingata, kamwana karĩa gokire waingata, mũtumia ũrĩa ũkire na mwana waingata aumanie no ndauma arĩkũ. Na nĩkĩo njokire gũka rĩa kerĩ na rĩa gatatũ nyone kana nĩ ũkũnjĩtĩkĩra. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, mĩthingi yanjagia kũremera hau na nĩho kĩhiko kĩingĩ mwangi rĩu guokire gũkĩana ta kwaragana. Arabu rĩu andũ angĩ mahikania ũguo mwangi-rĩ makanja kũandũana, yani mũthuri rĩ agĩũka agĩtuĩka a small God. You see, in the family, you are my life, you are my oxygen. Without you, babe, siwezi ishi. Afadhali nikufe. I better die without you. Now, when you do that, this man becomes your God. And na rĩrĩa atuĩka Ngai waku, nake Ngai no kwehera eheraga. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ũtanahikio nĩ mwanake ũcio rĩ, ndwahuhagia. Ũtanahikio nĩ mwanake ũcio ndwakomaga toro. Reke ngũrie tu, ũtanona mũirĩtu ũcio rĩ, ũrenda kũnjĩra ndũyũ warĩirio kahũna tiga no gũkĩhenania maheni marĩa ma kawaida. Kamũira matuĩrĩte rĩ kana mũndũ nĩ ahũnaga rĩ. Tondũ nĩguo muga atĩ itakuonete njigua irio igĩcama mũgaca. Ndiũ nĩ warũmĩte mũgaca gatwĩra. Ĩrĩ, reke twambe tũingĩrie. No mũrũ tutanaingĩria ngũririkanie ndeto nene, ndeto njega na ndeto gũtongia kuma gwa Gĩkũyũ TV. Nayo ndeto ĩyo nĩ ya Zika na Gĩkũyũ TV. Na muthenya mbere kana muthenya wa ririkana nĩ gĩuthi tũrakorwo gĩthiĩ na mbere gwa Gĩkũyũ TV harĩa gatũrũ kohoro tũrakorwo twĩkũhe ngiri mana matano. No wiki ĩno tũrakorwo twĩkũhe ngiri 10 na kĩũria kĩa ũmũthĩ kana kĩũria kĩrĩa ndagĩkorwo gĩkũria ndakũria kĩũria kĩhũthũ mũno ndakũria no mũnini wa mũtongoria wa bũrũri gũkũ bũrũri-inĩ nĩ A. William Ruto, B. Kalonzo Musyoka. Ukorwo ũgĩcokia A kana B, ukorwo ũgĩtũma anja kwĩ 40454 kana 45454. Ukorwo ũgĩtũma anja kwĩ kana B. Na wiki ĩno gĩthira nĩ ukorwo ũkiona cigi ciaku ngiri 10 na niĩ haha no ndaka gũkorwo gĩgũtũmĩra credit. Koguo ũnjokerie anja yaku no mũnini wa mũtongoria wa bũrũri gũkũ bũrũri-inĩ A. William Ruto, B. Kalonzo Musyoka. Twambe tũikĩrie tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho.